tugathi na mbere na kumunyita geni muno thiini wa tabarira ya Kimuri session Inooro TV muthenya umuthi tukairia maundu matiganite ma bururi uyu twajia na kwairia undu wigie 2/3 gender rule iria yagirwo no gukorwo igithie gukiaririo bunge muthenya wa Wednesday ni tukona na tugaikorwo twi gukirehera horo cio imwe kwa imwe kuma bunge tugithie uguo ni tugukoretwo tukiurania jamba ya wira ati uhoro uyu roka korwo ni kuri kindu gititwo upinzani twanorania ni ndona hindi mwe mutongoria wa mung'ethaniro akiuga thamu ni ndona ni athire wira wake wa mbere kuria bururi wa Zimbabwe kwina ngucia kindu arahingura ngiona akiaririria ati Kenya opposition tigu ogia ona andu marauga kaba tucokete kiama-ini gia KANU opposition ya kuire tondu riri ndungiheo wira ucoke wambiririe gutetia mundu uri wakwahire wira Kalonzo Musyoka akihoya muno ati nenda wira na nema akiheo thiini wa South Sudan hena kustia uhoro wigie ngucia thayo envoy riu mundu witu ri kwatuika ati ungirora they are the beneficiaries when wagweta mutongoria ng'ania athura ng'ania mundu wa related no ngeuria tiriri kario siasa Michael itondu angekorwo ciana iria irahitukire igiri kairitu na kahi irare na 453 marks wa na mundu ndandikira ajire ni ciana cigana irahitukire irakinyia makiri magana mana njenga tuheo girls na boys kario siasa gutabataranagia keo mundu witu kana ena mundu ajiria atirire Michael rigu arume ene ciama riu mari banaga naiti no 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 kuna meniti rio urakindegana ni nie mwene no kwenda gucenjeria maica no kwenda gucenjeria nie no gucenjerie riu arume ona matiko invest na migunda weno andu eri atatu muka register political party hapa let's drop that issue issue ya atumia ri kira gukorwo atiriri turenda kumi politicize number 1 atumia aria me bunge ri matiri marari uhoro wa youth ndeciria ni aciari my woman rep Faith wa Gitau ni muciari ararega kwari uhoro wa ciana ciake nikito cia tohi tondu ite cia youth ri cinurari uhoro wacio ite cia andu aria disabled niki kiratuma tuone atumia mone tari o mara ene kwanyu andu aria ite cia andu aria disabled iheagwo andu agima arume ndo no ateti maheanire ndoi mutetie thire mundu kwao disabled akiaga akimuhe giti akihe mundu uria wi hakuhi giti kana mundu wake giti kia andu aria disabled giti kia andu aria disabled. Number 1, we do not have a formula ya ku achieve 2/3 gender rule in politics. We totikagia na formula na tukihera 2/3 gender tekedemerekerie utanathi okaundu kanini tondu nao ni maroria atiriri tutinarehe umwe wao managaneta muno koguo no ndarari gukiriri ona ithu ni matuigua gerimo tukimieherera turore bururi utari opposition yes bururi utari opposition bururi ati turokira rucine hatire mundu urahuha viringi aria tweta whistle blowers ni mathire agithongo aria mari ku tutimaiguaga ringi thiko ici turoretie ku bururi uyu ona tukiugaga ati kwina thayo gutira ndamano gutire kwatia bururi uyu twetaga wina democracy na gutire opposition atire one of the elements kana gicunji kiria kinene muno gitumaga democracy itike democracy ri ni maundu mana undu wa mbere wa democracy ni free speech ati ati no hote kwaria gwenda ni hari free press na no ginyitanite na free speech ati media no yarire kwenda to guturaria ha kiroko ni wetikitie ni kuri free press ndikaba kugweta kana ni kuri kana guthire no ndira kunia maundu maria megi ukomeho undu wa gatatu ni liberty people can make decisions they want atari infringement atari coercion infringement maundu maiganona no undu uria ungi wa fata muno ri wigie election free and fair elections is another principle undu ucio ungi wa fata muno makiria ni alternative voice alternative voice ni kuga atiriri opposition ri
toko oppose maundu tukurega nyenda kumita alternative voice eto tukigo opposition no gikire negative connotation na juga tiriri jenga niguo ngwire bata wa opposition he kindu gietirwo democracy kiuria kiworia muthuri etirwo macaria ri ingicokia tiriri woria wega kiuria kiega muno ati kare o siasa-ini gutabataraga merit etigo ramuria eto tutwana ni turekire kigeranio kari tukare kana 453 kana mathabu niko heo kaherwo nditikenio gekire uguo na mathaa meri gakiandika kombo na mathaa na dakika 45 gakiandika ini na 45 na kahi maroranite uguo uria wari namba 3 na namba 2 no mangĩnjirwo na merit ĩmwe ĩtagwo kĩgeranio gĩa kũmakwo na macini ngwenda kuga atĩrĩrĩ siasa rĩ no yagaga merit na nĩkĩrona makĩra thĩrĩ ingĩ cia kũgerera tondũ ũru makĩria mũno nĩ atĩ ũngĩthiĩ kanitha icagi-inĩ ta rĩu kanitha ĩrĩa either nĩ yanyu akũrinwo kana ti akũrinwo mũtumia ũrĩa ũtongoragia atumia gũthuragwo mũtumia ũrĩa excellent family yake nĩ njega ndarĩ ngũĩ ndarĩ ũru ta ũcio ũrarĩ na mũndũ ũcio ũrarĩ na ngoro nditũ ndarĩ ikoro ndarĩ njuku ndarĩ rũmena na ndahũrithanagia andũ atumia marorwo kanitha-rĩ kwĩragwo mũndũ ti ũngĩ nĩ ũyũ agathukio nĩ ũyũ rĩu andũ maiga mũndũ ti ũngĩ nĩ election kanitha gũtikĩrĩ kura no nĩ through akarorwo andũ makoiga mũndũ ti ũngĩ mũtumia ũyũ nĩ mwega ndarĩ ũru ona mũngĩthiĩ gwake nĩ makwagĩra andũ na atumia enyewe nĩ makorwo moya tĩri ũyũ rĩ ũrĩa ũrarera twana twaku na ũrĩa twana twaku tũthiĩte ũcio njenga-rĩ akoywo kũngĩkinya nĩ gũkũgĩa na mũtarani wa itũra wĩgiĩ atumia ũrĩa marĩkaga maũndũ atumia moiga nĩ megũthura mũtumia ũmwe wao maroraga mũtumia ũrĩa mũciĩ ũrĩa ũikarĩte mĩtugo yake ũrĩa ĩhana mĩgendere yake na makinya make kũnginya nĩ gũgũthurwo mũirĩtu ũrĩa ũratongoria ciana thukuru-rĩ gatagatĩ ga airĩtu-rĩ kũroragwo kairĩtu karĩa gatheki kahoreri gatarĩ mĩtugo mĩũru gatanegenaga gatarĩ maũndũ maingĩ virtually all sectors of economy gũthuragwo mũtumia wĩiganĩire wĩna ũigĩrĩrĩki atĩ ũĩ tarorai kĩrorero gĩa atumia atĩ this is the best in us ũcio nĩ mũtumia ũrĩa ũheagwo ũtongoria the best in us ithuĩ atumia aya angĩ ũrĩa tũhana ũyũ nĩwe mwega kũngĩtwo atumia a Mũrang'a ũyũ twathura kanitha na ngiuga Mũrang'a ndaiga makanitha to nĩ hondĩ kũngĩtuĩka atumia a makanitha arĩa marũgamĩrĩire Mũrang'a ũyũ nĩwe mwega atĩ ona angĩthiĩ na kũu nĩ tũrũgamĩrĩra mũtumia mbere wa Nakuru county-rĩ atumia makirire makĩona gĩtĩ gĩa atumia rĩ gĩkũheo mũndũ ũrĩa wagĩrĩire na ũngĩrora atumia arĩa marĩ first term aingĩ ao nĩ marainũkire na makĩinũka gũkinya atĩ nĩ matinathurwo rĩngĩ ona matiarũgamire some of them never vied tondũ mũtumia kũrĩa oimĩte kwa mĩtugo maũndũ mega oimĩte ngoro theru oimĩte akinya gũkũ Nairobi akorire thĩ na igĩrĩ ya kagarũri-inĩ ya ithatũ ona matinetie itĩ gwathuragwo mũtumia ũrĩa mwega nĩkĩ gĩtũmaga gwakinya siasa atĩ mũtumia ũrĩa arĩa maheagwo itĩ andũ aingĩ matingĩenda kwĩ associate nao ta rĩu ataha Nairobi nĩ ronire mũndũ ũretanaga mabiribiri na kĩ ndigwĩciria angĩkora sister yaku no ũkene mũndũ ta ũcio ndigwĩciria angĩkora mamu wanyu rĩ no wĩre andũ mũrĩgathio nĩ mami kana okorwo nĩ mũtumia waku rĩ okorwo nĩ mũndũ mũhiku ta ũcio rĩ hwainĩ ũcio no inũkire na thiarĩ na nyori atĩ ũkũringithia kũu kwĩ mũndũ ũgũthiĩ na tiwe nona reke tuge atĩrĩrĩ atumia makĩnominĩtwo rĩ ĩnjenga hau kuga na magĩthurwo rĩ andũ aitũ mũgĩthura atumia rĩ arĩa mũrathura rĩ thuragai the best among you thurai mũtumia na mĩtugo mĩega thurai mũtumia wĩkindĩrĩte thura gĩkĩo gĩa gĩkũyũ nĩ gwĩkindĩra thurai mũndũ the best amongst you ithuĩ arũme no tũremwo tondũ ithuĩ tũkĩrora maũndũ different no atumia magĩkinya na marathura na kĩona makĩhũrana tondũ nĩ maremenya ũmwe arũgama akaigua hũrĩtwo mũiga atĩ a woman's enemy is the woman ĩtĩkwo gũtũra kwĩragwo ĩno ngĩenda kuma atumia nguga atĩrĩrĩ either nĩ nomination kana nĩ election gwakinya nĩ ithurano rekei tũgĩe nacio merit thurai mũndũ ũrĩa atĩ nĩ mwega ta gĩcicio gĩa tũirĩtu tũrĩa tũraciara nĩ mwega harĩ gĩcicio gĩa tũirĩtu tũrĩa tũrakũranĩrĩra na my sisters my auntie she's a pride of our women how my brother yes bũrũri ũyũ constitution ĩyo twathondekire rĩ yathondekire nyamũ gĩtagwo ethics commission national ethics commission ona ĩtũtigane na hau hangĩ chapter 6 nĩ ĩrĩ yatũhe what our national ethics nigetha tũgĩthura atongoria tũmenyaga mũtongoria ũrĩa tũrathura rĩ no nginya akorwo akinyĩtie ikĩro irĩkũ ithuĩ tũtwaragwo ro haha ABC tũkĩrwo no nginya akorwo na degree na no nginya akorwo na mbia bata akorwo mũtumia bora akorwo mũtumia mekithe kĩgeranio gĩa kwandĩka kĩa mwandĩko we do not have national ethos tũrĩ twaheo nĩ commission itũ and you see parliament itũ nĩyo thĩna witũ wothe wa bũrũri
because it has a buge no ikuo tondu yonaga tario it is the only institution in this nation yonaga tario ithui ni ithui baba na ni ithui mami uguo guku gutire mundu ungi wagi guku akiuga we have constitutional commissions ciagirire gukorwo igituguide maundu mariku maya ona ni korwo maratwira uhoro wa commission ya uria commission mathondeke commission iria guikara thi twire atiriri this is the formula iria tukuhuthira ta bururi gukinyaniria 2/3 gender rule matuhe commission and we have such a commission we have a gender and national equality commission national equality mararuta murataguo Priscilla na nyokavi arari haha ndaratwira ithui commission ii tureka unigetha tukinyanirie kione why are we taking this issue to the parliament this is not an issue of parliament na twina commission na kuna maundu matingĩndĩbĩtĩka nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩa rĩkũ ingĩajaria maundu matatu nĩguo njokerie njenga 3 qualities koni ndĩro rĩu tazangĩkenũthie mwana wa mũgũre rĩ ingĩgweta maundu matatu marĩa tũgĩ kũrora atumia magĩthurwo na haha ndikwarĩte mũndũ ũthiĩte university haha ngwaria ta kahĩĩ gaciarĩirwo mboco-inĩ kana mũthuri ũhikanĩtie mboco-inĩ kana mwanake ũciarĩtwo na akahikania mboco-inĩ gĩcagi kiuga mboco-inĩ kindu kia mbere tugie kurora he mutumia agithurwo na atumia murorage maundu mau ni gwikindira na gwikindira ri maundu ni maya gicagi mutumia wa mucene na muhuhu na ngoro njuru mutikana muhikura mundu gutwikaga ne ati ni munyui wa njohi na iondo ingi cia urathoni cia gwikika na ni njangana mweri ucio ndakae gukorwo agithurwo ni andu njangana mweri ati ara na nduma njangana mweri ni koraragiria na nduma tucire turi athiaga ithe ni twaguthie guthukia mbugu kana cio gikaore mundu mau mothe ri ucio ti mutumia ungi murugamirira ucio ekuria aige gukorwo ari undu wa gatatu na hana horehe controversy muno mutumia utari na values cia family na ugo tikuga no nginya kwa muhiku therie nie ndinoiga ati no nginya kwa na muthuri no ndinoiga ati ri wako ina muthuri ri what are your values of the family as a woman what are your values undu na riu value nugukiga muthuri waku ri umuigaga ate kana muikaranagia atia ciana ciaku ri uciiraga atia undu wigie ithe undu wigie mama we undu wigie athoni ciana ciaku ihana atia ni kirorero gia itura ciikaga atia itigo yawe hana ta itura uri utari muhiku ri family yaku ri ikarite atia kana riri ciana ri cioi athuri 10 wa migate wa baruni wa iratu wa nyumba wa njuiri wa gutwara kurugaruga na gukunja na ni kuri njamba ya mahenya yuka ku na kofo ikirite mask uguo tuku ciana ciana go gioko kiroko ciana gioko gito riu ri ona ngiciuria mundu no ri ciuria who is your father I don't know the opposition how do you see tumia dikari ri kikagira maito mugure kure kigumu ngegota kari horo opposition ri fulita in opposition jenga and this one I'm telling you without fear ni disaster complete disaster todole opposition ni kugatire alternative government alternative government taru ndo turari hati ndo tugira waria ugikarirwo thi ni andu alternative voice togo ito tu alternative voice iliwe ha obviously alternative musari ari arari oguo tondu aria mari hamwe marari oguo ngi ungimuria tangibles ukwenda atia uhoro igie maundu ria marathie bururi uguo kwandite uhoro wa tirete thire national debt uhoro cio twaria gender bi maundu maria makiriku undu wa gatatu ni electoral cabinet ni kihukona mundu tarau ariri tarau mutumia ri wikuona makiriku ri egi ukorwo kiuga no we support 2/3 on different ideals mamwe na kiundu moigani mara support no ti ugue this is our formula ni formula ito exactly tutware no bunge nona maundu ta mau ri ni kirona tukiuga atiriri riu ithwe tukihana migogo na ithaje hindi ya muyiro muyiro oka ndungitutigia no ko ni njui iria ciaturagia bamboo na mithaje ri ni kurugama mai maike atia marugamio mai matiga muyiro ndugakue andu aria mekia kia rui opposition ni njega na maundu mau magukorwo ati niwe ratuonera maundu totaru Wanjiku ni arari ugire social media ri Kenyans are desperately frustrated ugura igohoro atubeca wakombaga tubeca tutirakinya umuthi turari na ekiroko ri MPC ni racemania Central Bank MPC ni kuga monetary policy committee ni maracemania umuthi kugeria kwaririria horo wa ciringi ni rathie kinyihaga mbeca itirakinyira mabengi ni mambiriirie kunyita noguo niguo mahingice mundu ukomba tubeca tunini marenda gukombithia thirikari makombithia thirikari nundu wa security and bills ni makona mabeca mariku mundu roka bengi gwetia 100 rimwe ri na araigirira ng'ombe security ri ona ni soja arero arutwo no teneri
urathi ukoiga ni ndi ng'ombe ukoria ni asuba cigana itatu urenda mbeca cigana 50 ndugiuke because we are building economy base from the base going in fact vegi na iroka ukuria kana ukwenda we ni maituguo ri na hii ni njo ni akwirite ri na kore ndo bengi mucii agiko guo na kabanga gake haria ri akaigua kokokoko ni ando bengi kuwa maitu uria turona ri mugondo uyu wina guo haha ri no ngai kundu rathi itu waku guku ri kanyumba gaka tungicenjia mabati tugukuhe mbeca 100,000 o mweri ri kagombe garo raka magoteikeria 20,000 akauga cieha matathi maihuragirio handu hariku umuthi uyu muthini arathie na kabanga na turaba one kabengi-ini soja ikerwo citikareke ingire auge ni kiagira kana gukwe mwana wake urutaga wira oko ni mwana ni akuma nja mukore wako ni mathire thia kahoya andu na itura na kanitha riu ri muthini ni muhinyiririku na gutire mundu aramwaririria athuranaga no muthini akihenagio akerwo tariu we muhutu muno reke ngwire thino ri wina guo ni tugwakira nyumba tukuhe ndawa cia manyone tucoke tukwe tugutwara thukuru cia igurukire tuikaria kura muthini atanamenyeka ni ndu akuhuta ndagatigirwo ngiri agura mugate na sausage akeinuka na ikorobia ria hatirwo gatagate ka mugate anyita uguo agingira nyumba mundu no nderitu mundu no njenga mundu no macaria mundu no kinuthia no ni meitu international tondu faria no ikamera nyeki athurwo tuoka bunge tutire na quality and that's what we are crying here constitution ino itu nayo ri envisage opposition gukorwo thiini na nikona kwena leader of minority no wega kugo guo gatiba gaka twina kori gatira envisage ati opposition ni gukorwo ija wa bunge to uria kwari no ija wa bunge atiriri ati leader of opposition ri ona kerio bunge to ni athurirwa kigwa riu ri mwina nginya PAC ni nyumura mureka maundu thaisi opposition ni ekwo even within the government not Isaac na ndio kanda gutinia mai thie mbere wari uguo nderorera mabururi maria democracy ciria tukombete gatiba eno nayo riu atukiria guka ni tweherie maraga tweherie IBC so andu nio marithuragirwo mbuke ungira democracy ciria ithiite na mbere ri yes mundu ure murahitahitanagira nake ri ni magaithanagia acha ene guturania atiri tondu kwina andu marauga atiriri then bururi uyu twatwarirwo circus neta jogu igitwarithia maithikiri tokore wa mungethaniro akethera na president riu ri ukeurite maburi maria mangi mathiite na mbere ri uyu itwe ungiroria ciuria tondu endaga giteniki nona chamisa igucokeria ico ndigutire ndamacaria nona mundu atirwo chamisa na mundu atirwo malema mena Julius Malema maimusi maimane nona South Africa mundu South Africa na something nona mundu we Nigeria wetagwo heka ndai hiraheirwo opposition ikorwo kuo gutire hinya ukoragwo i munene ta opposition in any democracy na democracy without opposition demete yo democracy without opposition is a near monarchy no menye turoimite kwa monarchy tugiuka kwa democracy monarchy ni kuga atiriri baba ni urathana wagwa ni murugu okoya murugu agwa ri gikoyo ni muruwe kamoka muno muruwe ndi apatia kana no Queen Elizabeth yes ndo kali kadotaka the king riu ri kugiaga opposition monarchy de questionagwo no kimenya thamaki wa Ngai ni monarchy niguo it is the father is a king is a supreme and the son Jesus Christ is the son we can't question the kingdom na digweciria guku thi ri tiga kwa Ngai ri tiga o monarchy ya Ngai twitikiretie ri tutire monarchy ngi tungitikiria guku thi tondu ni mundu rathana uria kwenda uka koiga jenga ni athia arengwo gutundeherwo ni kwendera aria nakuo githeri muthenya kou gutu nikuo kuriria githeri muthenya na hatire kiuria ona mamu anyu rangiuria te uge ni mwana wakwa riu ri opposition ya gari uguo roria ri guthiaga ukagia na kindu gietirwo guthiaga ukagia na kindu gietirwo abuse of human rights recklessness in government management of properties theft looting corruption na gutire mundu roria kiuria etori hindi ngiri kuragio maguta na manyuirwo bembe ni ciairwo NWS na kene mareirwo mbeca ko ngigucokeria kiugo ri muthamaki uria rathana in the country ndegie kugia na cikaro cia kunyitana kana kugaya na thirikari na opposition tondu the moment they go to bed together ati na macemania na manyitana guoko moiga pa hedio maguthana uguo muingi wa Ngai thirukiuma haha mwena uyu wa opposition na mwena wa thirikari ri hedio moka maguthana uguo ri muingi wa Ngai ahinya guku no bathugo muri no abagitika ni kuhinya ni uria gwiciria number 1 ni twambire tukigwa
todo constitution itu ni envisage tuge na opposition no to keme weekend. Yes. Yeah. Na juge our president is very wise. Ni aramenya this is his last and final term. Ogu aga gwika kioneki yake gukinyaniria riu ndari hindi ngithiriria thi no kinya agira kinyaniria to mena opposition. And you see no ndenda gukwira, and you see number 1 ena miaka iri tu atigia just 2 ucio ngini atigane na kwa wainegere kwa wainegere siasa ena miaka eno nena agenda inya very heavy. Number 1 ena bunge irari very weak. Aige very weak. Aige muno no itarira no ritu no akiama giake na mwena uyu ungimene ni kwina nini mena ki minority paira ne brains kirora kiona ndoya wona twambia kurwa na obungeri policies ciakwa itigathi through in this parliament. The best thing ni gwika atia ni kurehe andu aya hakuhi. What he did, democracy korona maundu meri checks and balances. We arauga atiriri let me work with balances. Kejete andu aya riu to balance ke maundu but we do not have checks. Riu thirikari ikarite atia na nikio rona we have an NHIF scandal utire mundu ari horo ayo tiga ngathiti andikwo muthiri rucio makandika horo wa scandal ya SGR turiganirwo ni NHIF makandika horo wa scandal ya Kenya Pipeline utire mundu ari horo wa na bebe tondu gutire na ni gukona ginya scandal ya bururi economy. You never know leke otaru no bururi wina thayo wihugire muno githayo giki turaigua tondu hari andu ahunu handu magire guko magika atia makinegena tukamenya mangorota riu riria mukaigua riu mambia uthebea niguo tukamenya atiriri haha harirwo kindu kiarumirwo. Number 1 is very important twicirie uria gukugia na opposition. Mudavadi ni arageria gwithiturai no Mudavadi ti opposition ona ti checks arenda gwikathira arenda kwiyaka ni undu wa 2022. Mudavadi ndari na meto iria he does not have the meto ya gutwika opposition njega. He was vice president on a vice president running mate wa the president 2202 no running mate wa the current president. Number 1 ona akiagitua gututhondekera his alternative government egututhondekera alternative government itekuhota gwika atia kuiga the government in checks. Na wega to corona endo marauga ati aigitwo hau ta decoy ati we ejinaisaga kauga niwe mutongoria wa mungethaniro no ari hau tu ndandu angigiria wiko aigitwo tuoro hau we augage ndetho cia Mudavadi tutingiciye ya time nene. Okay kabatwari uhoro imwana iria irarumanire na guku tondu mugambo acio ni uraiguo muno imwana ici irarumanire. No, I would want to urge the opposition MPs in parliament matige gutwika dancers a mundu akiro maronekane bari thirikari ine makiri tondu it doesn't mean if Raila Odinga is not in parliament we cannot have good opposition. Tondu korwo Raila Odinga parliamentary we would have very good opposition. Na nikio ndaugaga constitution itu ni twagire gucokia the institution of opposition leader. Ni tutigane na gite kia minority leader no macharia na maroiga atiriri opposition leader nigetha akorwo ndwe mutongoria wa party na etheini wa bunge. This person ari mundu equivalent na CS cabinet secretary. Mundu ni aramenya this is the government business. He was actually the alternative president. He was an alternative president. Yes. Ena shadow cabinet akera finance minister wake atiriri we have a finance bill haha na thirikari ha no tajira atiriri how are we going to draft our bill nigetha tuhote gwika atia ego counter bill ino no macharia kuratwika ati ino ne bunge hakure tondu ndungikararia mwene kiama nuko di huipo nuko di kana abunge mo marana kana gaudia metwo gicwaini ni mariri Jubilee thaici mangitwo no mari na nikiona wetha kana mutongoria wa mungethaniro bunge kana ndari kuori matangikiaria nikiona bill guhituka bunge kana kugwa ri ti debate iria ikagwo bunge ti uri to debate ni quorum the question ni quorum either we have quorum mutaro kana we don't. It is not a debate turugame ha tugi atiriri we have an equality bill to me support na
we debate on merits ati twagire kona bili no twariririe. We do not have those quality debates. On reading is you want to one first reading, second reading, third reading re. Sai design to kure quality. First reading ado maarie. Ado mwarie mo. Second reading uteka ko ni wakwira. It's about quorum. We do not have quality debates. It's about quorum. Negenda riri munene wa leader of majority I make sure we have quorum. Ne mo hekefarwa. Itondo ne mo hekefarwa na ya bungioro uguo. MP arari haha former MP wa Inooro agitwira if you are voting for a bill on a CS Uria we in charge ya that docket no ginyo amuone ati no thino munene na ti ati ni aya mundu wothe utangihota kwaria ena kiama ati tondu netigira kuhurwo nyahunyo indi whipping mundu ucio ndari ndangiguteithia ona ko ndari kiama kegu example twina bunge igana independent eni ugutira ndime yuko na hinya gutire mundu wengi uko wakirara waragia muno horo wa malema. We do not have an institution as good as ANC. Na malema ndetigagira kundi guipoka na guko he speaks against the president. Ona kuma oimira agithondeka economic freedom fighters ririo nikiama nikiamutwara muno akiuma no yaigiririe anake 24 niguo ndakwe nigetha umenye mundu hari undu arauga ari athondeka kiama gikigia na members na agitwara andu bunge. MP wa Gatanga gwitu ri senator wa Kirinyaga ri no ngirutete independent andu to MP wa Thika niguo MP wa Thika MP wa Gatanga senator wa kundu gwetirwo Kirinyaga niguo na governor wa Ikipia andu acio ucio no akege guka Nairobi no andu acio othe ri megie gukorwo me mwaki uria ucinaga nginya mahiga tondu mundu thirito independent Uhuru ndangimuhurira thimu amwire atiriri uhitie urege kuhitukia ndangihurira thimu ni Raila utokorwo na andu tacio ndangimwita PG ni ndire PG yakwa ni wandu ni anjiko no wanjiko andu acio megiko makiuga atiriri mundu akaruga makoiga atiriri nginya Mohamed Ali tondu thirito independent mundu ngikuruga makoiga atiriri andu aitureka idimwe ucio kana ahikire ni agurire nekirirwo bete riu ri andu acio megiko makiuga atiriri jenga twarora maundu uria mariri otoguo raka ya jenga ri twarora maundu mariri opposition yanyitani na thirikari no mamenye ithu tutire thirikari na tutire ake opposition koguo ndara kumwira mutwetikie mundu akaruga matu mujigu andu ndamwira nama tama ile turaga muoyo kuria gutire undu tureka na munyite mbaru ndakinya kuria ndugereria mundu ucio ri ndangihota kwari uguo tondu first of all ti andu passionate na wira ore mararuta bunge secondly mundu aingirite kuria ahite thungura na bea iria angihota kunyitanga what I think anticipating ni akahuta rucio handshake ri gwi kindu tuterirwo tondu handshake yauma haria nja twerirwo atiriri twanyitana nigetha tugerie uria tugukuria bururi tugwaka bururi no tuthirio kuria bururi ri andu ni makara ona muci andu ni makaranagia muthuri na mutumia na mutingituika athuri inyueri muci atito ni mwanyitana no nginya ukona mutumia na muthuri nigetha mugakararania mukerana atiri riu hatugwika ki I was ni ndeciragia handshake no ni ku enrich muno opposition ihote ku engage thirikari in its business kuria bunge mate gutuika am twisted no riu handshake no ria tuonaga ri yari ngurario ne mundu agurariirio na akihika tutekumenya na akiuga atiriri riu ndirinaga ruriku na nikio ronire mundu munene muno bururi-ini arauga atiriri I will be somebody's Shamba boy, errand boy. Na dikorio kiuria ni mundu. Na jigwe kiuria. Mutongoria na dikorio. Kiuria ni mundu. Na niwe boy ni kuga ata. Errand boy. Ndo gutiro githeri na dikorio kiuria ni mundu. Tondu mundu nde ekwenda atiriri werwo ukaruma haha akaruma na dako. Thi haria ikona akaruma na dako. Tondu I think we are in a jungle unguided. Tugikiuga guo ri mweha inyue mweha murona guo murarega kuraga o andu mangiukira taru tukire Kimuri mokire tukire ha Kimuri mokire maugi atiriri atiru kumanagia na riu guthie na mbere ni twiga ni tuona ithu tutie na aregani upinzani tutie na upinzani thiini wa bururi uyu no ithuiri ni turianagirira maria tuona tareku gucokeria haria ndenie tareku heke magia siasa ena political party thondekete ina members 800 na ni chama ni turethaga ira muingi wa ngai ati ni chama ni wa kiama kiu tuthie mbere niguo guheritwa ni ugutikira gutuika chama ni jenga ukirina chama jenga let me tell you they no ithu tukoragwo na guo bururi witu ri ni atongoria iguoya ati umuthi gutire mugikuyu ona umwe ungirugama ere
His Excellency the President ndureka wega ta riu ri ona twanathie uguo Michael ni twako twaria nawe ha there's a conference yathie na mbere to the Kenya Sustainable Blue Economic Conference Nairobi 2018 26 to 28 ikwambagirwo mothe njwe tukukorwo tukiaria na kwa twika atiriri is a sustainable exploitation of Indian Ocean resources wa Luterero na co-hosting conference alongside Canada and Japan. Igakirwo ati is estimated to be contributing 44 billion shillings gross domestic product. Kugo hewa joria hau niguo bilioni 40 kugo keuria tiriri wa economy ya bururi uyu so keuria tiriri aikorwo kwina miekeri ne amekuruta wira ucio ucio gucikira wira opposition hacoka kirwo tiriri 11,500 delegates kuma mabũrũri 183 have registered na nimegukorwo maki-include head of states 11 na government officers na 88 ministries no turathie na mbere na ministers runyanjara ketuge rutere mundu itu ni 2,900 miles kuma northern Kenya to Tanzania and Mozambique muingi wa gathagu uria uratargetwo ni 30 million in population horo igi ugima wa mwiri na maundu maria matiganite na natural resources duwe uria tiriri no kigomano tu murona no kuri andu me biashara riu kiuri nati kwina waragania hari horo igi kigomano ta giki riu no kiuri twageria kiuria I mean it's a good question ururaigua Raila Odinga ndi horo akigomano giki Kalonzo musari ucio uraugire ri ari horo wa mbembe o niguo horo uria wikuo how current is he tugikinya gwika kigomano ri all the nitty gritties ni exhausted ndwe kigomano gikuo kigomano ri already gikuo taru aria mekuheo mawira ma ukuwa andu how many delegates more than 11 kuria marakoma urugamire hau tondu ndirenda tuthie kuo ndirenda tuthie kuria KCC tuone uria commercial yo uria hana ne tuko tukiaraniria na mwandiki wa mohoro Monica but tuikirie tugicoka tuthie tuigue uria kurathie na mbere kuria KCC tucoke tukiaririria horo ucio thiini wa Kimuri.